tukoragwo citagwo DJ Pasweri na waigua rwimbo rũu ukamenya rĩu hau niho ni nonsense ahotaga muno rĩu nie ahotaga rũrĩa rwarĩrĩ mũtĩ ũyũ mũkuona icio na Ngai mwega mũtangĩri waita rĩu icio icio ciakĩrũga thank you muno makĩrĩrĩria kwa mahukinya ndũmĩrĩri handĩra atũmirwo na kuma kũrĩa Maji Moto nĩ mũtumia wa nĩ mũthuri wa itũra Mzee of Kijiji na anjĩra atĩ kũrĩa mwena wa gathauti gatirangenia kũrĩa mwena wa dry pot hena maĩ me kũrĩa Naivasha na ndĩratũmwo kĩama gwĩ Susan kĩhĩko ũcio nĩ governor wa Naikuru atĩ njuke njĩra Susan atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa Karĩma matirĩ na maĩ mahĩtũkĩire oro hau mĩberethi hau no ti yekĩrirwo no matirĩ maheo maĩ nginya ũmwe ndĩracemania mũtumia mĩaka ta 80 ũguo kana 70 to 80 aranjũria atĩrĩ maĩ na kĩu mũrata ngũtũra nguĩte maĩ na mũgongo nginya rĩ Susan governor wa Naikuru andũ harĩa Naivasha harĩa maĩ mahiũ harĩa Karĩma nĩ marakũrĩrĩra na nĩgetha ũthiĩ ũkamateithie matongoretio nĩ Phyllis Wanjikũ mega arĩa twatinda nao mũthenya wa ira rĩu ngĩcokereria mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũheshimiwa Kĩrũga Thuku wanenonĩrĩ kuma kũrĩa Rware kwa macani na nĩo mena mbeca nyingĩ mũno makĩria thaa ici nĩ tondũ okorwo kũrĩ andũ marĩ na mbeca nĩ andũ a macani na gũtangĩrĩ ũguo ona inyuĩ mũkĩnjĩre na nĩgetha amenye kana nĩ ma kana tiguo tũrĩ na mũthuri ũngĩ haha gwĩtwo Wili Banya nĩ gĩtonga gĩa kũrĩa mwena wa Kiambu na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na maũndũ megiĩ ũtongoria na tondũ ndeto nĩ ciendaga kwario na nĩ gũthũkaga hĩndĩ ya gũtarario nĩ gũigua kwa mwaria gũkiura kwa mũkiriku mũrĩega turega mũno rũcinĩ Kĩrũga wathitũka na ndionaga wĩ mũndũ wa kũmaka aca niĩ ndagĩthirwo nĩ kĩo ndũkĩrĩria mwĩroreri mũheshimiwa thank you mũno bwana Kĩhumo na nĩ ngatho mũno nĩ gũtũnyita ũgeni kũndũ gũkũ ngeithie eroreri tuothe harĩa marĩ kuma kũrĩa gwitũ mũciĩ aciari akwa maratwĩrorera nyina na ithe wa Kĩrũga he mwarimũ wakwa wetagwo mwarimũ wa ciũri wa principal ito secondary kũrĩa Mũcarage na ningĩ nĩ arerorera famĩlĩ yake na andũ arĩa angĩ othe maragĩtwĩrorera na makĩria mũno andũ acinga acio nĩo mahea marũa ma gũka gũkũ na my colleagues na arĩa othe andũ agui kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na ngwĩciria tũtanakĩrekia hau no nyende gũtũma macakaya he kanda ndĩrakoraga haha rarĩ data ya kwa mũnene Kaemba na rutaga wĩra gũkũ kwanyu ngwĩciria show ciakwa ciothe iria njĩkĩte mwaka ũyũ cia K24 Brian Kaemba no ũrabangĩte koguo it was very sad ndaiguire I think 2 days ago kana mũgĩtũra mũrakĩbanga nĩgetha mũndũ anjethũra gũikia mũcumari tondũ arakĩrĩa mũrata witũ then my colleague ũgwĩtwo Mheshimiwa Rikiratha na chama mwao nĩ ahurũkĩte ndĩmwĩre pole mũno makĩria Mheshimiwa Thanjĩ family yanyu yothe na arĩa angĩ othe kũrĩa Cinga na kũrĩa kũngĩ maragĩcakaya endwa ao tũkĩmere pole mũno makĩria andũ matigĩtwo nĩ maigua marĩ thĩ matigĩtwo nĩ endwa ao tũrakĩmera pole mũno makĩria na makĩũmĩrĩria na Ngai atuĩke wa gũkĩmateithia na kũmarathima sure magĩna kũũmĩrĩria mũndũ wothe ũtigĩtwo nĩ mwendwa wake na imagine andũ acio arĩa makwendete magũtuĩte MC itĩna rĩake na ino ũguo ndĩmendete na in fact ndwacokie ngatho ingĩ rĩu hau njĩtĩkĩrĩre wa mũcokerie ngatho tondũ nĩ twĩrĩga gũkorwo na nĩ kũririkana mweri ũcio ũngĩ ũgĩthira nĩ twaronchire Kĩrũga Thuku Foundation na arata akwa aingĩ mũno gavana witũ gavana Kahiga senator wa Matinga Mheshimiwa Mukami Mheshimiwa kũrĩa othe yothe ya Mheshimiwa Kanyugo magĩũka makĩnyitĩrĩra na Mheshimiwa Koimbũri arata akwa magĩũka makĩnyitĩrĩra na rĩu ciana citũ cirarĩ ciĩ cukuru tũrarĩ na program ya macukuru 107 Nyeri South Sub County icio nĩ ciana over 35,000 children gũtirĩ mwana ũmwe ũrĩa wandĩkaga na benjũ tũramũhe benjũ ũrĩa wandĩkaga na bairo tũramũhe bairo
alafu kirathi gĩa gatandatũ kirathi gĩa kanana na form 4 tũrakuĩte hakuhĩ seti ngiri 10 cia geometrical sets turamahe yothe rarĩ project ya 4.5 million rĩu arata akwa marandehera igĩrĩ na ika project yakwa ndĩrarĩ nako ga 2.5 rauga kambe karũgame tũroka gũteithia ciana citũ na ngacokeria nginya arutani aitũ ngatho mũno nĩ cooperation yao the project ya igwire yangenia ngoro yakwa mũno uthie uguo thiete nduthiete uru thengi nduthiete uru muruge to banya kwero atia ndai cokia ngatho ndio wa ukitito na nivyo yasio sikorio ndio mwana ndabwe ya witikio ya kujita gitoga giake abu guikarite uria guikarite tondu Jehova ni iguaga ri agukihingia mahoya na mangangara na ya mundu ni endagira mundu maundu mega ndigwete ndukiura tugitagwo William Ruriri riu ndirekire gicunje giake kabisa ni komito ya mwathani ndikwenda mbara na joke ngeithia andu ake ata mere turi okuo ndiete na uri okuo joke ngeithie na haria ila wa undi meta kuparia panyanda maria kuo baria kiboto ya kuni kira gakwirorera marathi ni andu baria mu ya ndo tata muno na ni ndake na ni kuigua mucimina murata wakwa ri areka kuria kwa ngirigaine nake hindi yake amba together UBA na ruribio ria gwati corona MCA bize ado amea hizo MCA baikine ni kiuma koragwo na mathaa makwagagia magavana ni kirora uri nginya mero uria kurathie uria mutumia ucio agagitio ni MCA riu hindi ya tukuigwo kwina MCA uraruta project teyo ini ona no kugeithie mu kwena makoro baria ndo busy mako aingĩ meko me indo muno ni andu me indo muno ugikirora tariu ri muthurire uria tuthuraga nao ma MCA I'm sorry to say this tumathuraga tari gite kia munanda gia chairman turathura okay tanjitira ndagika imwe nigetha njuke tukorwo tukimurika ndeto iyo ni tondu ni njui kuhutia atia anga makome aido kidogo bele gwetwo kiruga ndaigua ndekwesa ndamba ndona aguikia ritho fulani niguo ndaigua athituka ndatiriri ngai kai urenda kuga andu atia urenda kuga no nyitira tabonyitire hauwe tukihe kiruga nigetha twire atiriri miru ri kuhana atia nigetha kuringana tondu riu ndakiri harware matikia no hau rugongo na turani atiriri bara ici ni necessary for sure ihinda riri thutha wa itena thutha wa mieri igana aiko president muratwira turutire wira nga tumuhe ihinda ri na muhaka mugima ni muthiru ri niki kirathi na mbere makaunti-ini thank you bwana Kihumo reke njuge bara kungihotekeka ndikoragwo iri njega muno no ningi na Kihumo ni ukumenya ati ni ni ngoragwo hetwo giti gia kurugamirira ma MCA thina wa neki ya kiama gitu na ingenda kuga MCAs mundu othe akorwo akimenya MCA ni mari wira mahetwo gigatiba right na nikio rona tukiuga atiriri no mukenya no ateithike makiria maundu mamwe megie ma MCA mangikorwo na mekirwo gigatiba ni uiguaga ha ngicokeria gavana wa gwitu ngatho gavana Mutai wa Kahiga tondu gavana Mutai wa Kahiga ni okite agatuhe ward fund no turwagira no tian card ye sheria ine na ni ho tukoretwo tukiuga ward fund ehane CDF ati kana gavana na kana na MCA ni maraigua na kama chaiguana mbeca icio ni cia muingi gakorwo ho autonomy ya assemblies ikorwo ho tondu MCA bara yao nyingi na magavana rigi yumaga maki oversight magavana nikio turauga na president ya to support muno mena munini wake we are very happy about that iyo nayo ni njireri ingi kwoguo ri ni hakwa ni ngenaga tondu uria tuthite gwitu Nyeri ri ni kwega
no ningi maundu macio bwana Kihumo urona magitika county nyingi nikionereria ati maundu maingi ni magire ni gwikirwo kiwatho na gutire gathana wagire ni kuga ati MCA meka oversight akauga no urahurwo tariu ri ni ndiye miru ya guthiite tondu you know maundu maigire maria tugithomaga na maria tuonaga andu acio makiaria no Kihumo ndungida kunjira ati MCA 59 no moke othe maiguanire hahe gathina maiguanire tugwiko wende kunjira ati andu acio you know ojire ati andu aya ngiri mararia mena guku njari ti nio me right aria me kuria theini ati mena mahitia you see MCAs mena uigiriki wa gigatiba mahetwo ni gatiba na no nginya kimathikiririe tondu riri ni watho umahete wira uriku na undu uria turenda kuonio ni maundu maria ukoretwo ukiona ni ati njogu njogu onere nene no nginya herwa gigitio tondu rwage ona ruo no rumeagagie nginya yumire ki mutitu koguo ri haha kindu kire tungienda koguo muno tukono kandi ta njogu irathimana na rwage hinya kuria reu tutigukora kioneka no ru njogu ri njogu ikoreka tera ira rwage no rwage rumeagagitie no koguo ndenda kuga atiriri from experience to ya Nyeri County tondu Nyeri ni kuo barashi assembly ya mbere Nyeri ni kwaruirwo muno gatagatika our late governor Ndechwa Gachagua Ngai amhurukie wega na ma MCA na kindu kiria kiambire casualty the main casualty yari maendeleo na muigiri uri utondu no bara yaro hara iguru muigi gutiri maendeleo gutiri ate taro kukurarwo andu aku mahota kwa kuria thina muno tondu maendeleo mahota kwa gwika atia no riu governor mutahi wa kahigo guo kiria kinyitithania andu othe kuu ri na agetikira ati MCAs makoya mirandi ndari handu hetagwo gathabari ndaraceri hau inyitanĩtie handu hetagwo thambu na gathabari iyo ndatindire cinga ngithiururuka kuu twina andu a county ona twayona ma engineer ma county iyo twatindire tugithiururuka cinga tugithima matawa ma street light you see kuguri ono do tugaga wa ward fund right ni very important luckily our president and a deputy president they are very supportive maundu macio tuthi tumeke makro meke all na bunge gire mabia to support tondu mbeca icio ti cia MCA ni cia Wanjiku no riu no wega ngire munata wakwa no wega njire munata wakwa ona ni mwana aigua twakiri nake kuria Kiamba ndimwire MCA mathuritwo ni Wanjiku na mena wigiririki na mena wira wa kuruta na matire ya indo ndu kera MCA legere ya indo ni tuguka ni na kemoro nigetha akorwo agicokia ni tondu ndona nyambe nguhutithio guo nigetha nake riu tuigue nake kira kimurunge na tugicokereria mwiroreri no wega nguririkanire na ciringi ngirigana rimwe na iria ngukorwo ngikunengereria kahinda gatari coho ni kwitukira M-Pesa paybill number 155571 155,571 account ni Mwarega Kiugo Kameme ikira ciringi 99 nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri 100 ni thini wa paybill ya 155,571 account ni Mwarega Kiugo Kameme wikira ciringi 99 tu nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri 100 ni ikerekarire turi thiini wari ikerekarira keri ikigera thaa igiri cia rucini ni ukorwo ugikiona mbeca ciaku ciringi ngiri 100 turathie na mbere na gukiaraniria tugaga ni kwendana no tugugitua cira tukimurika maundu maria makoretwo magigethie na mbere wiri reke nyambe njuke hariwe ni tondu noiga uhoro wigie andu amwe makoragwo makiri idol na tigano muheshimiwa to ne akigeka undu areka na no ngega ugeri connect maundu maya mothe na uria guikarite kuria mwena wa Miru no guo niguo turathie na mbere na gukira ni tondu andu amathuritwo nigetha matungatire Wanjiku magitungatira Wanjiku no nginya tugori uhoro tukiurania
uria ndeto ino iratwarithio na mbere kana ni mara meet the standard kana uria maybe Wanjikũ akoretwo akienda na nigetha tuthie hau ni gwendaga unyitanie ndeto ino ngina ndeto ya ndio kana ngatheti ya the standard chamu no ujikirire ndio kana no yonekane hau uguo page ya mbere iria rari ohoro wigie mbeca iria tukoretwo oroho tukihuthira o mirutire-ini ya wira ni rona ohoro igi travel gwena ciuria irakorwo ikiuranio na no nyende tukorwo tukinyitanira nginya thiini wa ndeto royo orogie mahuthiro ma thirikari na muno makiria wa vici ya William Ruto ni akorwo ikiuga ni gukorwo kinyihia mahuthiro thiini wa budget yake na milioni 500 na tugakirwo wira uria ukoretwo ukirutwo ni ati thafari iria akoretwo ngithie turari oro igi thafari peke yake ni umwe andu aria mathiete na mbere na kumurikwo muno iguru rigie kuhuthira mbeca muno foreign travel kana trips ahuthirite milioni 361.77 million 361.77 million domestic goko mucie kuma guthie kuria mena kiruga Nyeri guka guthie Murang'a gwitu na ku ahuthirite bilioni 1 ugo goko locally goko domestically ahuthirite 1 billion guthie kuma garanja wa bururi ni ahuthirite milioni 361 ndeto ino yothe turari horugie mirutire ya wira kuheana service kuri Wanjikũ riu ndeto ino ri Teritwambiriria gucokia thutha nyambe gutwara MCAs utetere ndeto iyo ucoke uhutie ndeto ino ya president no uthi nginya hekirwa nigetha turanite riri ni turathie wega kuri Bwana Maina no tuikaraga bururi-ini uyu no na gwitu Kiambu ni kuri county assembly na no tukionaga mbara icio kiria kirathie na mbere kuria Meru ri ni ati mutumia uyu ndagiriirwo gukorwo ena powers iria agiriirwo gukorwo nacio especially thiini wa Mount Kenya gukorwo ena independent governor ati mundu ucio ndara hatiri mwena wa political divide ugi call shots mamwire ha inwanyita ena powers nyingi muno na kuria kwina andu marageria go flex muscles ciao na mutumia ucio ngori atiriri governor Kawira ri is she popular on ground kuria thi kuria andu aria mamucagurire aja yes very popular ira ni ndi gukuhenia Bwana Maina God be my witness ndiratindire ngiaria na andu a Meru arata akwa ndi arata ingi muno by the way a Meru ingi muno ndiramoragia ku kurathie na mbere atia makanjira uria maraigua ruo tondu ni marangweteire marwitwo itangigweta haha TV ni makauga ni uyu urageria gwika u ni undu wo tukauga atiriri mutumia omwe akiri njogu in less than 1 year ko impeachwo maita meri niki kiu mutumia uyu ekite ku deserve ko impeachwo wara maundu maria mamu accused last time almost the same things akikorwo ni turauga president ya heo time ri a delivery mutumia uyu ararega kuheo time niki ndakwira ka independence kauga ake gukorwo ni asaguritwo independent governor thini wa gicigo kia Mount Kenya it is rubbing some people off the shoulders or muno na no marakiuga atiriri ni mukumenya we call the shots here tukauga atiriri andu a Meru na ni marahitia muno gukorwo makirite governor wa wakigererio maundu maria aragererio mutumia ucio juzi ndironire thigari na niguo nyendete thigari na niguo ndimahete gitio makiuga wena no uyu ria thigari irutaga wira order ciumaga kuria iguru ciumaga guku thi gutire orders cia bottom up ati wambatite iguru thigari-ini muthigari agithii handu he handu watho umite agithii gugatuika ati is a mistaken identity honestly governor mugima ona MCA ona ni MC akoka kunyitwo roguo ni thigari there must be some order irahuthirwo koguo ri makiamba magitharau ngina mutumia ucio muno ukona ngina hena matharau arekwo matari mega athie kurutira andu wira kuria okanyitwo mamwira sore muno ni mistaken identity ukumwenda kumuonithia we call the shots here hatiri undu hana koguo ri andu a Meru ndamuthaitha tutire na mundu ungi independent governor thiini wa Mount Kenya na mutumia ucio ni ekwenda amenyererwo na ciurisi ciothe muratinda mukiura tukiurania guku ati no Mount Kenya kingpin ati no ngicokaniriria andu ukona ona hatire tha ici hatire mundu wa gucokaniriria nyumba ni kugutha scatter na mutongoria is gather all scatter none tutire na mundu tocio wa gucokaniriria ku na kundu ta Meru na hindi uraigua ngina atongoria ria mekuri iguru muno Bwana Maina magithie makauga ati Meru muika ati ni ndi kuigira siasa cia Meru wi mutongoria ni njitikitie no agirirwo gukorwo na musimamo tondu kwaga musimamo wi mutongoria na hena injustice ni kwira andu atiriri uria mugwikana kawira ni ndire hau
no angĩkorwo hena injustice Kawira aragererio mũtongoria nĩ agĩrĩirwo kuga na haha mũragereria governor ti ũndũ mwega no hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wĩ kũrĩa igũrũ aria auga niĩ siasa cia Meru niĩ ndirĩ hau era andũ atĩrĩrĩ atongoria acio othe marakĩenda kuona governor akĩinũka ikani ũrĩa mũkwenda na Kawira niĩ hau siasa icio ndikire no mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kuga governor nĩ akĩ atĩa nĩ amenyererio aya ma MCA aya ũngĩtwara Mũmbatha ĩyo manyite matware Mũmbatha ucoke umahe DM njega ucoke umahe tutenda kũrĩa ũguo wĩra-inĩ andũ acio matigaga gũthumbũra they will never bother you matigaga gũthumbũra nĩ mahorera koguo rĩ andũ aya nĩ maheo World Development Fund na MCA nĩ auga wĩra wa MCA nĩ wĩra matatũ hena representation hena legislation na wegĩtagwo atĩa oversight he handũ niĩ itarĩ ndĩrona wĩra biũ kiumĩra wega wa ma MCA wa legislation mawatho bills tarĩu mũheshimiwa haha nĩ ngwenda twakiuma cua njĩre tarĩu niĩ nyendete mũno kũmenya ũrĩa ũthii wa na mbere wa matũũra ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ mawatho marĩkũ meta ma MCA ma Nyĩrĩ mandĩkĩire andũ a Nyĩrĩ magũteithia andũ a Nyĩrĩ watho nĩ kuga atĩrĩrĩ no maikare thĩ ma legislate bill mauge ithuĩ kahũa gaitũ ka Nyĩrĩ peke yake county ya Nyĩrĩ karĩgeraga haha karĩgũragwo na ma legislate no tuĩke watho ona kũrora nginya indo ta agriculture nĩ indo devolved for the county government tondũ Bwana Maina kĩndũ gĩtagwo policies nĩyo ĩtagwo software kĩrĩa economics ĩrĩa ĩranaga hardware kũu macamanagia governor mwathĩkĩra watho mwamwĩragerere hau ona angĩkorwo ndangĩhota kũrũga hau koguo andũ aya rĩ nĩ maheo World Development Fund macoke mekĩrĩrwo oversight ũrĩa ũrĩma oversight-agĩra mbeca icio rĩ akorwo nĩ mama wa kijiji mama Boga chairman wa Mũnanda na chairman wa nyumba 10 na youth arĩa me kũu nĩgetha andũ aya mathiĩ ma deal na andũ arĩa me kũrĩa ground rĩ makamenya pressure ya accountability eni aya reke nyambe tuthiĩ he mũheshimiwa nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa ndeto ĩno ya wastage maybe kana ũhũthĩri wa mbeca mũno cia mũingĩ mũhesh ũhoro wĩgiĩ mbara nyingĩ gũtuĩkaga irũagwo nĩ tondũ nake governor Njogu rĩmwe nĩ ĩrega kũrekereria kũrĩ rwagi na ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩna thĩna mũno makĩria nĩ tondũ na ndeto ĩno ĩrathiĩ rĩngĩ Meru atongoria othe makabindwo nĩ ta gũcũthania macũthanĩrĩirie ndĩiguire Musalia andũ a Meru mararehe thĩna mũno maragĩa na pressure ĩrĩa marauga nginya akorwo akĩbutwo wĩra na hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya tugaga nĩ Gĩkũyũ Embu na Meru kaĩ ũthiaga tũgatigithũkania maũndũ agatuĩka nginya even the top leadership ndĩngĩhota maybe gũtĩma maũndũ marĩa mathiĩ na mbere ũngĩririkana nĩ atĩ president na deputy president nĩ mageretie mũno kũresolve mbara icio ikoretwo kũrĩa Meru no harakinya handũ marauga andũ a Meru nĩ magĩrĩire gũtigwo maresolve mbara yao ũtarĩ na mũingĩrĩro kuma na nja na njuge maũndũ mamwe rĩ andũ nĩ kũimagine maimaginaga maũndũ macio makwĩrwo MCAs mangĩonwo nĩ governor ngamekwo atĩa those are nĩcio ciĩtagwo na Gĩthũngũ speculative na imaginative issues mũndũ arakira ũguo akaimagine atarwo na MCA angĩthioneke nĩ agũra gacati kerũ rĩ akambia kwĩrwo ĩhĩ nĩ muone nĩ governor makĩrĩhagwo ma MCA onao ithuĩ nĩ kwandĩkwo na ithuĩ twandĩkĩtwo Wanjikũ nĩ gũtwandĩka twandĩkĩte na ithuĩ tũtendaga maũndũ ma Wanjikũ magĩthũka kĩhumo ndĩrakwĩra mbara ĩmwe nene na niĩ ndĩrenda kũrũgama na ma MC makoligi MCs igana kwa igana mbara ĩmwe nene ĩkoretwo ĩgĩũkĩka mũno na MC maingĩ nĩ ũkũigua makiuga nĩ ũhoro wa resources because wĩra wa mbere wa MC arĩ kũrĩa mashinani nĩ kũ make sure ward yake resources nĩ irakinya kuo na nĩkĩo ũrona twĩna ma MCA mega mũno marauga atĩrĩrĩ for now and even for posterity rĩ tondũ power nĩ ya devolvirwo because ĩno nĩyo essence ya devolution tondũ power nĩ ya devolvirwo tũkĩgĩa na devolution rĩ mwatũ devolveire structures without devolving resources devolve mbeca ciũke ward-inĩ
andå aitå nä guo magåteithĩka hau nä ho mbarä rä anene rä na niä ndä rarå gama na ma-MCA marä a maretiria andå ao mbeca cia ward fund tondå kä humo å ngä rora thikå ici every leader uteti wa kanua riu ni wathirire Wanjiku endaga ukaria na akona maendeleo kuma cinani ukaria nikio rakora atiriri MPs nio ni athiru na mararehete ria gwatuikire anga CDF ngatia na nginya natuika ni gwikirwo watho-ini masenita na ni wira wao no oversight ni maragithukirwo kigina kia oversight tondu gutire mundu arabata mbeca kuria macina ma women lep the same governors acio nio maikorwo na kigina kiu so MCA ono horo muraigua kirwo ati wa one man one shilling one vote gutiri ucio na no uthio disadvantage hai handu twacokire gwika mathafu right tukana kuri kundu kumwe gwe disadvantage no wodi thiini wa bururi uyu ingituikanira heo ciringi milioni 30 and the best example is Nyeri ati o mwaka kana ntumena lizoiga na atia riu ndakwa ira turari ki turari gwa kurora ndarasha iyo twari ki street light ini tugithia ha mbere ri turori horo wa thumu tugithie gugu ri tuminadi ECD haria kagongo nituramithondeka kugu iyo ri irati ngoro njega ya gavana Mwarimũ wa Kahiga no turenda maundu maya mekwo kiwatho na njuge atiriri bwana kihumo irio kutinia ni tondu wa riri mweshimiwa sometimes ni kwite na ciuri kore twikiuranio now and then uhuru wigie mawira maria makoretwo makirutwo ni governor na MCAs tondu tari wathikiriria kuma kone mwene ri ingi ni mekwira horo ithukuru cia ECD na ni wetu twambia guthoma na thari na ithu twathomeire na thari icio kaitari ciari ka nginya umuthi ituraga ciakagwo mauti Kenya kana you know after every 5 years ukigwa kwina kirathi kirakwo ni turaka ECD kaiciana cirathomagira kuria tutiri toigwa central andu magithomera miti-ini. The issue is this kihumo reke ngwire na no igwo thigu na mbere ni tabara igwa bara ni iragia ko ni irakwo onetha hatukero ciana citu ni kunyiha iranyiha ukarugwa ni marathomera irathi ici irakwo ro muthenya no rutani ni hakwa ri no ngwire ri tari ungiuka hau kagongo ri build icio tura rehabilitate ri ni ukuna kuhana in fact mwaka uyu ungi ni getha kurehere haku because reality ni undu umwe kwaria ni undu uri ungi mwaka uyu ungi nyumba ni ciagiakirwo no ni thiaga igakorwo you know undu ikarago gikaga ati ukiroragwo riu munyi mwaka uyu ungi project yakwa na bemwe igakwa ECD icio cia gwakwa ward yakwa because kihumo gwaka ningi kana ku rehabilitate ona kumwere riu ni undu wa uora thiete gucenjetie ri ukaigwa building imwe ni coka nicio ni JSS iringi nicio ni kiuguo tondu menye ECD proper irambiririe no horo wa devolution ni nathara ikoretwo koguo ndenda kuga atiriri kihumo nigetha tuthie my friend haha ndenda kuga andu matariuri ithuothe ri riu horo ta mirute urario ri andu amena gukunja no mwarire murecia kana murathoma magathitire kana murecia no andu aria mekuria kihumo-ini niyo mena information niyo ugithia hake abu menugu nwewe koretwo kuo andu aria me nyumba thiini na ni ndakwira ni uwire udiraga ni na issue ya ma MCA koguo ri taru irio MCA ginya UDA twira ginya group citu koguo ni kuigwa MCA maundu maria marauga marama affect na njuge u gutiri hingo tungitigira gu support andu aitu makorwo makiheo uigiriki mwega tondu ungithie uthararie mutongoria ucio tondu ni aigua ati mumwentegere ati ka MCA ona ti mundu ucio uracokia thi ni mundu uria muthuri tutigikira terega tuke mwena ungi tondu ni sometimes na die na thina oro wothe na MCAs ni aratakwa atakiruga ni muratakwa muno na ingi ni andu wega muno ni andu wega no mundu witwo Banya yes for 10 years tukoretwo na devolution yes tondu riu ni twaruga riu ni twitina ria gatatu na on the ukaigwa atiriri actually achievement ine nginya governor ungi kana ke interview egukwira ECD turathonde neguo thukuru ici twathomera tari gwitu kaboi kwina irathi imwe ni njui tarathomerwo tondu ciana ni nini tondu nduhira twathomaga ri twakorwo twina nginya ciana irathi ithatu oko ni 4 ni ithatu 5 ni ithatu 2 ni ithatu 1 ni ithatu no gakora thaici kwina irathi imwe nginya ihingitwo mirango tondu gutiri na ciana
on the other hand ukaigua governor na MCA ni maraka kirathi kia milioni 2-3 kia ECD ni wira twagire munene wa kurutana mbeca ni priority gutari kana nima ni kwaga kwagite irathi cirako bona maina ni wega muno tugakorwo na conversation teno hindire we have the right people agutucokeria ciuria icio nigetha tutige tugukia assume ithu tutio we ni ku assume turassume na ni magatheti turathoma no ni tuwi watho MCA ni atwire atiriri procedure ihuthagirwo kuria county assembly nigetha MCA gutwike ni aheo development kuria gwake ni governor okay aya niyo mathondekaga watho gutire kindu gitagwo ward development fund constitution ine ya Kenya koguo gutire hindi mungitindika governor amuhe kindu gitari ho thini wa kiria wa constitution koguo ri hindi ona mwacenjia governor ucio ati tondu ni murenda muhe ward development fund ona uri ungi mukurehe egukorwa akiugagara watho koguo ri andu aya maraharira ri nio magirirwo mathie kwao bunge yao ni mahete power ya legislation mbeca ici ni cianyu ni nyue twahe thondekani mawatho na hinya wanyu wa legislation uria mbeca ici iregayagwo cenjia ni maundu here and there na cio turauga policy ni iri kumathondekete koguo ri hindi iria ukuratuika riu governor tondu riu no okire na hinya nowe wina mbeca ri governor this is politics na mundu no mundu ni ndita governor mundu uria utahuraga gi siasa I will work with that person kiraithi tondu ariri niguo tukuri tondu hakiri ona procedure na niguo gugithiaga nikio kuona governor andu aria ma MCA maria me mwena wa governor ni orona magitwara maendeleo kwao tondu mundu uyu ri ndari na mathaa ma kuhura niguo kuri no tiguo kwagirirwo gwika atia no ageka oversight governor ni tondu sometimes woria kiuria governor kuonekaga ni bara winayo na governor then oversight nayo ri ukahota ku oversight atia governor no turaga mondo yake riu gatiriri oversight ri maundu maya no matiikagirwo kuria thutha wa kamera agikorwo ni murona governor hena maundu agararite watho ri ukana impeachment motion twiri atiriri governor haha agadite watho ageko ABCD na ithu twendo kuria tutacaguritwo ri we will support you andu aria mekaga atia masupportaga watho reke ndikie bona MCA tukauga atiriri maya magavana ri ona twa mathengia ni undu wa ward development fund ri aria meguka ona umatire na watho ucio andu aya ni macoke kuria MCA kuria bunge ciao ni mathondeke watho ya kugaya kwa mbeca marore procedure ihuthagirwo nigetha gutwike ati governor ni atwara maendeleo fulani wa MCA tondu ndwagirirwo gukorwo ati kuri andu maracafa ati tondu we nduraiguana na governor kwagirirwo gukorwo MCA aheo mbeca ciake ni right yake kana ni araiguana na governor kana ndaraiguana na governor na nikio turuga atiriri ni tutindike ona ithue o MCA akorwo na mbeca aramanage kuria ground kana ni ahuraga governor kada huraga governor mbeca ni cirakinyira Wanjiku kuria tondu umuthi uria kuri agikorwo MCA ndari mwena wa governor ni egucoka gwika atia gucafa njoke haha ECD bona maina ungirora umuthi uthini wa Mount Kenya kana goku gwitu Mount Kenya githomo ni kigite goro muno private education have become very expensive na mionere ya mbeca ya andu nayo ni irathi gikunderaga koguo ni gwiciria governor uri urageria ku revamp irathi ici cia ECD ni agirirwo anyitwo moko na hurirwo ruhi tondu githomo giki ni gikugia raithi in fact mangihota kuheana quality ECD education at ici ne ECD cia thirikari no hatiri na tofauti na iria private ucio ni governor na MCA ureciria tondu ndaigue na ciake arathondeka gwake ucio ni MCA na governor agirirwo gusupport muno nigetha irathi icio cieke atia tondu mionere ya mbeca ni thiete thi muno katuria ka kirathi romoga tondu ni ndori atiriri ni cia ciothe ireke bona maina ni ndira thina tondu wathomeire ku wathomeire ni ndathomeire gwa thirikari kwanja nie kwa ndathomeire haria gacara haria gaburi rwaka haria twacamanirie na muthuri uyu for 10 years governor's achievement yake nene mwe ni ECD kaisha kako ikigwaga pasha ndukiuga uguo riu ni tondu ndi haha ri na ni ningi meka 10 ukoretwo wi wathani-ini no nginya thaici ndu urari ECD thiini wa ona ndi ndaka ndi ndaka ECD gwakwa na andu agwitu riu tiga kirathi twakite haria ngaru right and a few other issues twikite kuu uguo no umenye ciana ici cia ECD ri mwana ni ithuĩ thauti yake and it has been brought to my attention ECD citu nyingi cia kuria ni ndadmit cia ward yaku todi cia kiria na MCA ri na ndikio ndiraugire next year
guti maendeleo mujuga mureka mutathondekire ciana kundu kwega tondu kana kau uri urikaiga niguo gaguikara na kana gaka ugihitiria mwana no wahitiria nginya Ngai. So I will unapologetically address matters cirahutania na ciana na riu unyitete kihumo MCA umenye andu mokaga mundu ucio akauma gwake ucio ngi akauma gwake ucio ngi akauma gwake makoga ntwathura mundu uyu ku mundu ucio na wigiririki wa gukorwa akimenya maendeleo maitura maciri uria maraika atia marathie na ungira MCA ona ti mundu ucio ira ni andu aitura riu riake waira MCA kwa mundu hinya muno kugu njuge atiriri no ni moe mena hinya abathikiriria ni moe no thikiriria uthikiririe kihumo haha ndira kuga tari guturera na haha ri ndiraigua tukiura njira biu tondu ndirakwira MCA ingi governor tari ni tukiwe ni nyendaga kuheana example na gwitu ri kwi mwalimu ri mwalimu na utwara uru batwararite rero kwa wama tondu nayo madikuaga tamu yake ya mbere mwalimu oka hau ri noigua akauga inyuĩ nĩ inyuĩ mũikaraga wodi-inĩ thiĩ ikuo mũke na miradi ĩkĩrwo system-inĩ ĩno ya county yekĩrwo na nĩho ndĩrenda kũrũnga mũthuri ũyũ mũrata wakwa ati woka na miradi ti mbeca waneo cash because you know people end up mixing themselves up na makĩmĩka argument ingĩ itaraingĩrana mwathi muoya miradi muoka nayo harĩ thirikari mukali represent hala he thirikari o inyuĩ mwamirehe mugeka kindu gitagwo oversight to implementation tianyu mukai oversight miradi iyo na gwakwa andu ni moe bara tukoretwo kuu na ma contractor maria mendaga guka ati kungania mbeca thi to ni wodi yakwa ndungiuka uhuthire mbeca cia thirikari ruta wira muru ati urihwo we ututige na thina witu we urihwo thina mbeca ciaku uguo cinga gutiekekaga kundenda kuga atiriri my brother haha tige kuga ati anga gutiri watho anga wa kuga anga atia wakuga atia ati wa kuga MCA anga heo mbeca anga atia you see governor ingi tha ici gutiri ti governor ingi matarahe MCAs riu ni mariaraicite na nĩ makobete ikinya rĩu irwo nĩ governor Mwatahi wa Kahiga ati o wodi ikarokitwo mbeca oko ni milioni 10 20 igacoka MCA ucio ri tunura tinda kunu uratinda kirwo ni andu haria twina ndaraceria tari gwitu miradi twaheirwo ri gwitu andu amatirio ngo ni moe makite thoko muri moria mendagiria macani githaka muri moyu ndaracio yarugirirwo nginya hindi ya muthuri mugathe Mwai wa Kibaki ngio ya ndaracio itawo matirio ngo Jimitwa kwa governor Mwatahi wa Kahiga matirio ngo hau hendera cere kiragirwo ni ngari ha kamuneta guo haria hacio mukira taguo haria muirugi taguo gutujitani na muri mori ungi twacoka tundu twingi kuguo okole matawata macio cinga yahiurie ndumo twekira matawa macio right riu ona tienta miradi imwe ya thirikari nene na turaugire no tukunyitaniria riu ta kuria gugwitwo karuthi uthie kuria Githagara barabara teno ya kuma haha kanitha-inĩ wa Gathoreki sorry wa Anglican wa Kariki ikamba toguo ndemwe gathio muirungi ino ĩngĩ ya kuma Kĩnũ kwa Njeyo contractor nĩ atwĩtĩirie mũno andũ a Kĩnũ haria aciarĩte wa haria wa kanitha wa Anglican matirahota kuma nyũmba maũndũ macio na haha kuma haha Shinga Boys gũgĩthiĩ kũrĩa Nyamari ona iria cia national government gũtirĩ mũndũ wa national na wa county maũndũ macio nĩmo twendaga gũthiĩ tũgĩkaga atĩa na o ithuĩ atongoria mekũrĩa thĩ tarau ni turara maundu maingi muno tarau ni ndenda gucokeria deputy president ngatho cia mwanya muno tondu andu aria mari makahwa kuria aituri aciatetera ri ni andu atutindaga nao na no muthuri ucio arathire riu ati kahwa gaitu arimi ni marihotaga kwendia kahwa directly you see na undu ungi mwega muno tondu ni maundu ta maya makihumira mwa tukwendaga tugoka hatuka mention ri ati KPCU tondu ni kiama gia githirikari kana gikundi githondeketwo ni thirikari gitari gia guthondeka faida ri KPCU ni kwenda thirikari na niguo thirikari irabanga ikirwo hinya nigetha kahwa gothe kahwa gaka kombanirwo ni mundu wothe
ati mundu no umane na kuria liuma no kia gure kahua gaku ri ikinye kuria thi KPC ikoya kahua ka andu aitu to ne athirikari ri nigetha murimi ahote kurihwo na mbeca ciakite ati ciagirire kwoguo kihumo no akira no turagiciria maundu mega kwoguo MCA ti mundu ati ukire mutukerere uguo muno ni tugucokereria na hena riboti nguonete gemainie na maundu megie no gweta kahua ndona nginya Java ni magukorwo magitugurira kahua kuma kuri arimi na ndona nao arimi a mbembe mauga matirendia 4,000 muhuko wa mbembe ni tora compare urimi ni tondu gwikorwo tari magukahua kuri magwo masani agepa ile tram agebebe waru boga na kuri andu tukiona okay tuonaga mirugamo yao te mateithagia gukira andu kuratu ikire ona karati na waru cia Nyandarua citirariririo ndino tabato ikire nigetha tugicokereria tukumrika uhoro igi no gawega muno gutire project ya national government ya county government ciothe irathie ni guteithia Wanjiku na ndio kana hako na relationship njega gatagatĩ ka mũmbunge na MCA tiga akwahagũra governor ndio kana ndi hari ya development okay ndio iko izaitia in terms of development no pale bagavana maigara bahagũrĩtwo no tite na rĩa mbere ithe ndũganyire kwa tũrete na bara gwatwĩte bara na ithe ũtiahagũrĩtwo governor Kiambu githe ũtiahagũrĩtwo governor Murang'a githe ũtiahagũrĩtwo governor Meru no komatire mainuka taru Murang'a ndainuka wa bora nuko ni gukorwo kwina bara Meru niturigo kwina mwaki kugure in terms of development ageni maina bũrũri-inĩ ũyũ gũkũ tutũraga ni wakiwa ta wĩra ũrĩa mbunge rambũkire bekaga no wa kũhagũra relationship ya MCA kana county government na national government ikoretwo ihana atĩa gutigirira Wanjiku ni ateithika akoragwo atiri project ino ti yakwa ni itu ni tondu wa Wanjiku tugikiria na nigetha tucokererie tuthie na mbere na direct Ruriri Kameme TV. The lives of two young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? Header 2-1. Martinelli's in. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wanjiku James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ.
nä tondå no tå rathiä na mbere na gå teretanga na tå ratereta tå kä enda kå menya ngwatanä å nyitanä wa thirikari kana atongoria arĩa othe mathurĩtwo arĩa tũthiĩ thirikari nene kana thirikari nini ciothe nĩ thirikari makoretwo makĩtungatĩra mũingĩ atĩa gũtigĩrĩra atĩ ndina own project ĩno tarĩ yakwa no nĩ itũ nĩ tondũ wa Wanjiku mheshimiwa na ona nĩ warũgamaga gĩtĩ kĩa mũmbunge ndarũgamaga kĩamba na nĩ tondũ nĩ warũgama gĩtĩ kĩa mbunge ũhoro wĩgiĩ relationship gatagatĩ ka the national and the county government service delivery ya Wanjiku ũrona tekoretwo ĩhana Bible-inĩ rĩ Paulo oragia andũ a Ngai atĩrĩrĩ mbara na ngũĩ rĩ gatagatĩ wa andũ a Ngai rĩ ciumaga kũ kuo nĩ takũria atĩrĩrĩ mbara rĩ gatagatĩ wa MCA rĩ na magavana rĩ na ma MP rĩ ciumaga kũ tondũ mũndũ definition job description ya mũndũ ĩrĩ oho thĩinĩ wa constitution kĩrũga haha hena wĩra wake ahetwo nĩ constitution MP ena wĩra wake ahetwo nĩ constitution governor ena wĩra wake ahetwo nĩ constitution mbara ici na ngũĩ ici rĩ ciumaga kũ nĩ kuonania he mũndũ ũrenda kũingĩrĩra wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana he mũndũ taiganĩire na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ constitution kana ũrĩa constitution ĩmũhete wĩra politicians mathiraivaga na gũtake credit na glory ya kũrĩa ground no anyita na nĩkĩo ũrona ta rĩu gũkũ gwitũ Kiambu rĩ kwĩna thogothogo nyingĩ mũno CMCA ma MP ũkaigua ma MP makiuga nĩ tũrenda tũikare thĩ na governor tũrute wĩra nake nĩ ũndũ wake tondũ yagucia rĩ ndĩkĩgucagĩria mwena wayo koguo hĩndĩ ĩrĩa MP gwatuĩka nĩ arehe maendeleo kũrĩa sub county level rĩ nĩ arenda gũtuĩka credited atĩ nĩ niĩ ndatũma ndehe governor kũndũ kũrĩkũ arute wĩra ũcio no MP rĩ nĩ athiĩ arute wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mbunge or rather nĩ constitution arutĩre Wanjiku wĩra governor nake arekwo arutĩre Wanjiku wĩra kũringana na ũrĩa ahetwo wĩra nĩkĩ nĩ constitution tarĩu ndĩraiguire andũ wa matangi akiuga niĩ ndĩhĩtĩte ngauga atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno ĩrakinyĩrwo nĩ maya ma MP rĩ mĩgũnda ĩno ĩrakinyĩrwo nĩ maya ma MCA rĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩa Kiambu gĩkũiywo rĩu aranjia kũhingũra andũ maitho maranjia kuga atĩrĩrĩ nĩ marĩ ma MP rĩ na governor rĩ marokanĩra ha rĩu nona rĩu thogothogo icio ikanjia gwĩka atĩa na hĩndĩ ĩrĩa ciaca icio ciaingĩra rĩ no umiaga nĩ Wanjiku ũrĩa wĩ harĩa thĩ tondũ angĩkorwo MP waku nĩ ararũa na governor nĩ egwĩtigĩra gũka kũndũ kũu tondũ MP nĩwe wĩ hakuhĩ mũno na andũ acio gũkĩra governor tondũ in terms of hira gũkiuga atĩrĩrĩ hena MCA hena MP na governor koguo mũngĩgakinyĩra governor rĩ MP nĩ ambĩte agakinyĩra andũ ake na mũndũ ũyũ rĩ ririkana hakinya nĩ mbeca ũgai wa mbeca na mũndũ ũrĩa ũheagwo mbeca thĩinĩ wa county government nĩ governor koguo ũngĩkorwo nĩ ũrarũa na mũndũ ũcio rĩ automatically mũndũ ũcio nĩ ekũavoid thogothogo cia siasa no ka kũrehe development mũkũrũa nake wĩ MP auge niĩ ona tondũ MP wanyu arahũra niĩ no ngũmũrehera maendeleo gũkũ kĩa hinya nona rĩu nĩ wanjia gũtũma andũ setting andũ na atongoria against each other makauga ĩhĩ gũkũ nĩ kũngĩrathondekirwo ECD MP witũ nĩwe wĩna thĩna nake MP nake governor agoka akauga niĩ nĩ ngũmũthondekera ECDC na mwĩre mũndũ ũyũ wanyu MP wanyu atige kũhũra arute wĩra wake so where do you leave mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ koguo mũndũ nĩ aiganire na wĩra ũrĩa ũhetwo na constitution ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ Maina MC haha nĩ arauga atĩrĩrĩ mwarimũ kũrĩa hena ũrĩa akĩmaheaga developments na nĩ maiganĩire angĩkorwo nĩ model ĩrakĩwakire na Nyĩrĩ ndĩkĩimplementwo kũrĩa kũngĩ ma MCA nao magĩke atĩa makĩkobi ũguo to mũhaka makĩheo world development fund atĩ magĩtuĩke nĩo manager no ũretha kandarathi no ũretha contractor to mũhaka akĩheo koguo na development ĩno marenda kũheo rĩ magĩtuĩke nĩo maramanage mbeca ici rĩ matigĩtige kũheo matikobie model ĩno ĩ Nyĩrĩ agĩkorwo nĩ ĩraruta wĩra I think Banya ndara understand ũrĩa ndĩrageria gũtarĩria na no wega gũkĩmũrũnga ũrĩa gũkoretwo gũkĩhappen Nyĩrĩ governor witũ what he has done ni basically kũheana world development fund that is exactly what he has done na tugakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ naruta wĩra Nyĩrĩ na wondi ciothe cia Nyĩrĩ ana nĩkĩo wonire governor witũ he was very popular tondũ every corner ya county itũ gũtuĩkire gwathi au handũ ũkaigua atĩ mwaka ũcio nĩ hathi milioni 20 mwaka ũyũ ũngĩ nĩ hoka milioni 15 mwaka ũcio ũngĩ nĩ hoka milioni cigana ũna
kaundu kau ona ni ga simwe njega muno governor wa ucio gukorwo atigite na tukauga atiriri ni getho ndu ucio tie gutigwo moko-ini ma individual ringi no tuthie rucio tuge na governor ungi uke wenda kuheana bara nacio iwambiririe tukauga uria MPs ati kana ni mundu wa thirikari kana wa opposition CDF money hau na niho ndirageria gutariria muthuri ugwitwo Bwana Banya MCT beshe CMC matirete mekire muhuko wao beshe CMC ona matirete ona MC matireda ku manage besha MCA mareda opportunity ya kuya miradi relax MCA mareda opportunity ya kuya miradi oko twela na miradi ya shilingi milioni 30 MCA akaingira wodi-ini yake hali hati na darasha andu akwa kole marenda giki kingi akoya miradi yo akareha kigeneni giki ya ward fund agakorwo akioversight niguo ahetwo ki na nuge Bwana Banya uringi Bwana Banya ri arauga atiriri that is what we asking for agacoka akauga atiriri ati gikuyu-ini gutina mundu autucokaniriria ndimurunge njuge gikuyu-ini mutongoria uria twi nake gwa kahinda gaka uri haria namba imwe thirikari-ini ni deputy president na tero weekend yo erari hori relax weekend yo erari hori athikiririe weekend yo erari hori aratwitite atongoria othe agicagi amiru marari ku governor ndano kadu ruru ngikiri horo wa mundu tarakirikuo no yangi ambunge magwitwa muheshimiwa muruithania na acio angiri kana ko marariirie orera gugaga deputy president he ali on record akiuga tucokanire gitarego iki ya gatagati na kauona mbare werari ho atinginya na mutongoria uria wari hori ikwendwo ethire tucokanire ithuothe nginya president Uhuru na andu aya angi othe ruriri-ini rwitu twambe tutige mbara citu cia miriga na atia nigetha opportunity no tuhetwo ni thirikari na ni ratuhe gitio muno ri ati ministry iria nene thiini wa thirikari no iheanitwo gitaro-ini gitu kia Mount Kenya ri tuhuthire kanya kau to the advantage of our people ati andu aitu ri okoro ministry ya mai nigio twi nayo ministry ya farafara ya migunda nigio twi nayo ministry ya besha nigio twi nayo ino ya mheshimiwa Kuria nigio twi nayo security nigio twi nayo tuhuthire kanya kau tuhetwo thiini wa thirikari ino nigetha andu aitu ri magunike na no ndimwirire hamwe na Bwana Banya ithagwo ku thi no ndimwirire haha ndimwirire ati micemanio mingi ria ndu tureka thaa ici twathie hau turaririria gwitu gitaro gitu ri ni faraidi kuitale ndiku andu itu tukumateithia atia ni kugutare mai maundu macio ni muri gitaro gitu ona mwe tutu ati tunyitane tucokanirire ni tucokanirire tu address maundu maria mara affect wanji ku haria thi tondu kwa gucokanire gukungiri utauteria wanji kuri ni kwa bure ndenda riri tondu ni enda kuongania ndenda ndake imwe tu na ndienda warie ukirie ndake imwe ni mundu witu ukiruga arari horo ye gucokanirira na it is a very good thing horo wigie tucokanire ni tondu waka gwa cika mwana exactly hena miarirario ni governor Nairobi na ruiga iguru rigie edia miariro kana hawkers na ndarenda kumona Nairobi ramiona atia Maina ni twiriga gukorwo na miario oya mundu ucio gwitwo governor Sakaja wa Nairobi akiaria horo wa matatu Bwana Gachagua agithio on record akiuga ni nie ndacokaniriirie andu a nyumba ya Mumbi ngimera ithuĩ ni ithuĩ twina matatu nyingi bara eno ni huwe Maina ugithie andu acio mahuka maya andu aria maragia ruthiomi ruria turaria ni waingi nio mekuingatwo riu agikorwo twina kingpin ri bara iyo reke tuone iki atia reke tuone mahuka makiruta wira wao kana tuone magithondekerwo thoko modern gutire hindi ungira mundu atige mundu munyui wa bangi Maina kana munyui wa dawa ya kurefia ungimutigithia dawa ya kurefia rimwe either akue kana atuike muici immediately ni eragwo atiriri ugitigaga dawa ri utigana dawa ukawikio ni aheagwo substitution ya kiria gwika mundu uyu wa muruta street ini ri wa mwira athie ha urenda athie ku mucie tucoke twanjie kwaria horo wa insecurity
ati tondu andu aya makuruta wira Nairobi ndire ikarikaga na icagi-ini citire ikarikaga tondu andu aya no megutuika ki mundu uyu na family ni ekwenda njitikiria Maina ngirikia njuge atiriri ugitiri hafio nie gwakwa mucii nie nditinda ngithie ngira ciana ciakwa na muthuri wa na mutumia wakwa nie muthuri kundu guku motige kungararia agikorwo ni ndiraria uguo hena muthuri ungi uka kundu kou ni ndenda kwa farm kaundu no Mount Kenya hena gathina o wakati kingpin o no hena vacancy na hena vacuum tuhana riri shepherd tuhana ng'ondu stari na mutongoria na nikio raigua andu makiuga Uhuru niwe kingpin wa Mount Kenya andu angi makauga Dede Nyoro niwe kingpin wa Mount Kenya andu haria no Meru East makauga ithue mundu uyu gwetwo Kidiki niwe turenda atuike kingpin twi hau uguo tariu mundu urenda gutuika kingpin challenges ndungituika mutongoria utari na challenges ni twambe tuone bare yo i Meru ri ni athira na mundu uria wa mitongoria miiga thiri governor ndanaingatwo tondu truth of the matter hatiri gitumio na kimwe valid gia kuinukia governor kawira reke tuone bare yo ikihorerio horera nda kuhe kahinda gaku murata wa ndo wa Kenya na ndo wa Mount Kenya siasa cia Mount Kenya consensus mundu gutwira tutikario horo wa Meru aratwira tukirio horo wa Mount Kenya turauga handu hau hena thina ni harorwo angikorwo twina kingpin Mount Kenya ni twambe tuone andu acio magicokaniririo yes reke matu Banya ona ngika ati ari kana aruge kana nilire ri Banya ndangihota guka kwaria horo wa nyumba ya kihumo ati kihumo uga turario horo wa Mount Kenya hapana nduke we urario horo wa Mount Kenya niki we tari Mount Kenya ndangihota ati kihumo uga ni arahurio ni mutumia hwai Banya okakarwa mahau akauga ehe kihumo ndungihurwo ni mukaguo we araria cia Mount Kenya niki akauga kwina kingpin ni tuona uria ria aikwa we MCA tari Mount Kenya tutikarie cia Mount Kenya orera hau orera kogwo njuge ati andu hau urathie tiega njuge Mount Kenya the top ranking leader na tiani mundu raida kuignore history that does not make him a kingpin relax riu ugicira gwa kathuri atari kuhorera ukari ugakira ndona ndo atiriri thiini wa atongoria tukoretwo na ukumo Jomo Kenyatta ri tugiuka muthuri Mugathe Moi wa Kibaki ri tugiuka muthuri ugwitwo Uhuru wa Kenyatta ri riu twina muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua ri ithui gicigo-ini gitu kia Mount Kenya kana mugikuyu-ini mundu uria uri haria iguru thirikari-ini tucokanagirira thutha wake nigetha akahota guthie gutuhitira kwoguo ri nitwacokanire thutha wa Jomo Kenyatta twacokanire thutha wa muthuri Mugathe Moi wa Kibaki nitwacokanire thutha wa muthuri Mugathe Uhuru wa Kenyatta tiga no hau twagithire tukiana tukarari tu tunini tondu hihi ndakengire tu support thirikari no ndo ni otwendaga na riu twina muheshimiwa Rigathi wa Gachagua muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri ni ndina maigana kwa igana na no njuge haita guconoka no ahote gutucokaniriria ni agutucokaniriria ni ambia cokaniriria Meru uhoro wa kingpin ri ti kuga ati ndui andu rimwe ndie kana githungurio kiana meri no gituhingice ni kaundu kahuthu ati tukamwe gitio gya gutucoordinate ta ruriri na ndina mane ya kuhota ona ciangia tongoria ciaingio othe ituri na mundu uyu witwo Banyane hari undu atoi ati atongoria ciothe tari matongoritwo ni DP mheshimiwa Icung'wa mheshimiwa Ndindi ni mathia makai na hau tutarona ri ni mathia magaikara thi na magachiro ya ruriri rwitu rugukikati rugukinyukirio gugo kihumo gwire ni wega muno bwana kihumo citu cia gwita mundu kingpin gwire ni wega muno joe kamweke gaka uringi kihumo ndauga turari na a very successful program takiruga Thuku Foundation andu acio othe muratu supportire njuge ni wega muno makuguthi na mbere na kumatetera tutagwitigira na ni matuhete uigiririki na matikatire makimakio ona ciana cia Israeli ciakaga kumakio ni andu no tu focus na maendeleo mariamo na Kenya gututeithia na andu matigane na nyumba ciene nyumba yo ni mumirari mumiroki thank you muno we na right cia kwaria cia Mount Kenya oresi nie ndire na right angikorwo cio no kingpin ni rwi haha ina thina mutongoria menyekanaga ni challenges uria gucihandu angikorwo truly niwe ni ambe athia horie mwaki ucio wi Meru twambe tuone kundu kuu ni kwagia thayo angikorwo na capacity ya gwika andu mafuataga mutongoria matifuataga title those are two different things si ame na uigiririki wako Meru ni party ya Mount Kenya of course
MCA mena wa uigiriki wa gigatiba wa gwika maundu mao baro yeru irorete Senate ithie tuithanie kwa gutia gutindaki mukira Senate is not a mean ona magoti mekuo mundu akuigana na thigoti haya no wega muno makire uri tugothurikinya rusini ro umuthi na tumana na Wili Banya thini wa studio tumana mweshimiwa Kiruga Thuku na nitwagicira haria twakihota kuringana na mathao muthenya gwe Variga Friday DJ Paswiri ndamona haha ni tondu wa chiki request baku na Kenon Sizi ngamona mwena uyu ungi na nigetha twivarite na mugena weekend njega ngai njega. Thank you.